Mwirori wa Kikuyu Star TV tukire imwe kwa imwe kuma guku Ruiru ino ni county ya Kiambu na ni duka-ini nene ya Murage wa Modern Furniture kuria mwaki munene ugikorwo ugituthuka kiumo kia mwaki uyu gitikire kiragikorwo gikimenyekana wega no ndeto cia mucira gikiuga ati kwota gwikorwo ni thitima igikorwo igicungiririe mwaki uyu nginagia thaa ici turagikorwo tugikiaria mihango ya kuhoria no iragikorwo igithie na mbere ni kuona ati mwaki uyu ni munene muno na maabitha a kuhoria mwaki no maragithie na mbere gwikorwo magikambiriana na mwaki uyu ndakenda ngoro ngiguthiungukia guku ngikuonie uria mihango iragikorwo igitabanio na o hamwe na uria maundu magikarite nguririkania o rigi guku ni mwena wa Ruiru guku ni county-ini ya Kiambu duka-ini nene ya Murage wa Modern Furniture kuria mwaki munene ugikorwo ugituthuka na mihango ya kuhoria no iragikorwo igithie na mbere nguririkania o rigi guku ni kwa Murage wa Modern Furniture na ndakenda ngoro ngiguthiungukia guku guothe niguo ugikione maundu uria makihana. Kiki Murage mo. Yo, disike yo. Ero ya Kikuyu Star TV guku ni kwa Murage wa Modern Furniture na ni ukuona ni hindi ngari cia kuhoria mwaki ciragikorwo cigithie na mbere na mihango ya kuhoria kihumo kia mwaki gitikire kiragikorwo gikimenyeka o niguo maundu makihana. Koguo ero ya Kikuyu Star TV uguo niguo maundu makihana guku kwa Murage wa Modern Furniture guku ni mwena wa Kihunguru mwena wa Ruiru bypass kuria duka nene ya Murage ya igikoretwo ikinyitete mwaki na ni hindi mihango iragithie na mbere mihango ya kuhoria mwaki ukirora ino niyo igikoragwo iri showroom na ni ugukiona gutikire onake ni ugukiona maabitha kuhoria mwaki makire guku na njira nene muno. Na kuna ingine pale mbele kwa ile mlango. Koguo ni mihango ya kuhoria mwaki wagikiona mwaki no uragithie na mbere gukorwo ugigia kana gikuririkania ringi tikire guku mwena wa Ruiru ino ni county ya Kiambu duka-ini nene ya Murage wa Modern Furniture na ni urakiona ni gugikoretwo gwituthukite mwaki na ni hindi maabitha akuhoria mwaki maragithie na mbere na mihango ya kuhoria mwaki uyu kihumo kia mwaki gitikire kirakimenyekana wagikiona.
na nĩ hĩndĩ Murage agĩkorwo agĩkinya. Ũcio nĩ Murage, ĩyo nĩ ngari yake, na nĩ gũkĩona aikari nĩ makĩyumĩrĩtie na njĩra nene mũno. Ũcio nĩ Murage wa Modern Furniture nĩ agĩkorwo agĩkinya, nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya maũndũ ũrĩa makĩhana. Nĩ gũkĩona ngari no ciragĩthiĩ na mbere gũkorwo cigĩkinya. Murage nĩ agĩkorwo agĩkinya o ta ũrĩa ũragĩkorwo ũgĩkĩona. Nĩ hathara nene mũno agĩkoretwo agĩthiĩ. Na ũguo nĩguo maũndũ makĩhana. Nĩ gũkĩona ngari cia kũhoria mwaki cikĩrĩ haha. Kwa mwiroreri wa Kikuyu Star TV ndagĩthiĩ na mbere gũkorwo ngĩgũthiũngũkia gũkũ nduka-inĩ nene ya Murage wa Modern Furniture, kũrĩa mwaki mũnene wagĩkorwo ũgĩcina indo, na nĩ wagĩkĩona gũkũ igũrũ. Ngai nĩ mwega, indo itinagĩkorwo cigĩkĩhutio. Kwa mwiro nĩ wagĩkĩona gũkũ nĩ mwena wa igũrũ, showroom mwena wa igũrũ, na nĩ wagĩkĩona nginya kuo gũkĩrĩ ona ndogo, na nĩ wakĩona nginya haha ũguo hakĩrĩ handũ ndogo ĩragĩkorwo ĩgĩkiumĩra. Na nĩ wagĩkĩona Murage wa Modern Furniture nĩ agĩkorwo agĩkinya. Kwa mwiroreri wa Kikuyu Star TV
ndeto cia mũhu ciragikiuga thitima nĩyo yagĩkorwo ĩgĩgĩcina duka ĩno ya Murage, ndeto iria itagĩkĩrĩtwo mũkonde. Gũkũ nĩ wagĩkĩona tũkĩrĩ mwena wa igũrũ, na ũũ nĩguo maũndũ makĩhana. Koguo mĩhang'o ya kũhoria no ĩragĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. No angĩkĩona ite iria cirakĩrĩ haha ũguo nĩ cigĩthiĩte na mbere gũgĩkorwo cikĩrutĩtwo. Ona pale kwa ile mlango kuna moto inatoka pale.
Masai, yo. Wenda kachunge ng'ombe bwana. Twende tukachunge ng'ombe sasa. Mwiroro wa Kikuyu TV turagithie na mbere gwikorwo tugikuonia uria maundu makihana guku kwa Murage wa Modern Furniture. Uragikiona ni ati mwaki no uragithie na mbere gwikorwo ugikihorio. Uyu ni mwena wa na thutha. No uria uragikiona ni ati mwaki uyu ni ugicinite indo cia mamilioni, na Murage ni akirikia gwikorwo agikinya guku guo. Na kihumo kia mwaki kieneo gitikire kirakimenyekana wega, no kuragituika kota gwikorwo ni thitima cigicinite duka ino ya Murage wa Modern Furniture. Guku ni mwena wa Nairobi kana branch ya guku dukuikaine ta Kiambu, handu hoikaine ta Ruiro, handu hoikaine ta bypass. Koguo no agikiona maabitha kuhoria mwaki no maragithie na mbere gwikorwo magiking'ang'ana na mwaki uyu. Ni twagikiona hari uguo ni ati mwaki uyu ni munene muno, ona thengia ya maabitha akuhoria mwaki magikorwo magiking'ang'ana naguo no uragithie na mbere gwikorwo ugigia kana. Koguo uyu ni mwena wa thutha. Ndirakienda ngorwo ngiguthiungukia nguririkanie ino ni duka nene muno, na ni ugukiona nginyagia guku ino niyo showroom. Na haria nja ndirakienda ngorwo ngigutwara ukione hakiri na indo cikirikite gwikorwo cikihonoketio, ona gutuika hakiri na iria ciagikorwo cigikihia. Koguo guku ni mwena wa Ruiro bypass, na mihang'o ya kuhoria mwaki uyu no iragikorwo igigithie na mbere.
mĩhang'o ya kũhoria no ĩragĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Nĩ gũkĩona nĩ mwaki mũnene tondũ harĩa nĩ hathara nene mũno mwĩroreri wa Kikuyu TV. Mwĩroreri wa Kikuyu TV, ici nĩ imwe wa indo iria ciagĩkorwo cigĩtharwo kuma gũkũ nduka-inĩ ya Murage wa Modern Furniture. Nĩ gũkĩona gũkĩrĩ na itĩ, gũkĩrĩ na ndiro, na ũũ nĩguo maũndũ makĩhana. Nĩũkĩona nginya kũrĩa igũrũ no kũragĩkorwo gũkĩrĩ na mwaki, na nĩkuo maabitha maragĩkorwo magĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo makĩgeria gũkĩhoria. Kũririkania nĩ nduka-inĩ nene ya Murage wa Modern Furniture, na nĩ wakĩona nginya aikari nĩ maragĩkorwo magĩteithĩrĩria gũgĩkorwo makĩhoria mwaki ũyũ. Nĩ kuona atĩ mwaki ũyũ nĩ mũnene mũno. Aikari a mwena ũyũ nĩ maragĩkorwo magĩteithania na maabitha a kũhoria mwaki gũgĩkorwo magĩteithĩrĩria tondũ mwaki ũyũ nĩ mũnene mũno, na maabitha a kũhoria mwaki no maragĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo makĩng'eng'ana naguo.
na ngina ikaria guku no maragikorwo magiteithiriria gugikorwo makihoria mwaki uyu ni mwekuma kuma guku mwena wa Ruiru bypass duka-inĩ nene ya mundu uikene ta Murage ni duka ya Murage Modern Furniture ni mwaki munene uria ugikoretwo ugituthukite